gatheti-inĩ ndĩna gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation. Igatheti rĩa The Standard karatathi-inĩ ka mbere ĩrekĩrĩra crisis in schools. Igatheti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na crisis thĩinĩ wa mathukuru. Nako karatathi ka mũthia karekĩrĩra The Super Sub kana The Super Sub, mũndũ ũgwĩtwo Leonard Trossard wa kuma kĩrabu kĩrĩa kĩa Arsenal. Gatheti ĩno ĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ kũrĩ na wagagu mathukuru-inĩ ma primary, ona ningĩ thukuru-inĩ kana thukuru-inĩ wa primary oro rĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ arimũ amwe nĩ matanyĩte gũkorwo magĩgĩcoka thukuru rũcinĩ rũrũ, and especially arĩa marĩ rungu rwa kĩndũ gĩgwĩtwo nati na arĩa marĩ rungu rwa KUPPET, makiuga atĩ mũkoro wĩgĩmainie na kũgoma nĩ ndeto o ĩgũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo ndeto ĩngĩkũrĩire mathukuru na maitho na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgĩmainie na homa ya nũgũ, ona ningĩ arimũ makĩgeria gwĩciria ũhoro wĩgĩmainie na kũmathana na school fees na maũndũ matiganĩte gũkũ nao ma headmasters makirekereria kana makiruta wagagu wa ũhoro wĩgĩmainie na capitation. Gatheti ĩno ĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie atĩ ĩno nĩyo tamu ĩrĩa nini mũno makĩria, ona ningĩ ĩrĩa ĩna gĩthomo, ona ningĩ kĩgeranio gĩa K kana gĩa kũrĩkia gĩa secondary, ona ningĩ gĩa primary. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ gaka ka mbere na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana nĩ atĩ TSC ndĩrahota kũgĩa na wĩiguano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rũhonge rwa KUPPET. Gatheti ĩno ĩkiuga Chairman Amboko Milemba akiuga atĩ mĩrũrũngano kana ũhoro wĩgĩmainie na kũgoma kwao ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na nĩ ndeto ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa ma thaa thita o rĩrĩa tũrũgire mũthenya wa Jumatatũ. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka mbere na ĩgekĩrĩrwo karatathi-inĩ gaka na ka gatheti ĩno, no tũgĩtigana na rũgano rũrũ tũkũingĩra o karatathi-inĩ gaka ka mbere na karatathi-inĩ ga gatandatũ. Gatheti ĩno ĩrekĩra nĩ ĩkauga the president men, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji now sit at the high table. Gatheti rĩrĩ rĩrekĩrĩra kumana na mĩrũrũngano ya the Gen Zs. Gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ President William Ruto nĩ acenjetie mĩkinyũkĩrie yake ya kĩũteti na ningĩ ũtongoria, na kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ ũmwe ũkoragwo agĩgĩikara metha-inĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Haji ũhoro wĩgĩmainie na matua manitũ ma gĩthirikari. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrekĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Director General Nurdin Haji wa National Intelligence Service na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na ũrĩa nĩwe Prime Cabinet Secretary. Gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ atongoria aya erĩ nĩo makoretwo magĩkorwo marĩ na uge ona ningĩ gũkorwo makĩaranĩria na president mahinda kwa mahinda. Gatheti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi ndakoragwo atekũnina maita matatũ kana kwaranĩria na president maita matatũ kana ona kũgĩa na gĩikaro kũngĩgatuka. Gatheti ĩno nĩ ĩrekĩrĩra atĩ nakoragwo akĩaranĩria nake kũmatha mawaitha megĩmainie na ũrĩa president angĩenda maũndũ makorwo magĩgĩtwarithio. No na gatheti ĩno nĩ ĩrekĩrĩra na ĩkauga nake mũndũ ũngĩ wa gatatũ wĩikarĩte metha-inĩ ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Gatheti ĩno ĩkiuga atĩ nĩwe watambũrũkirie guoko gwa kwaranĩria na President William Ruto na akĩmũhe mataro megĩmainie na ũrĩa bũrũri wathiaga, na gĩtũmi kĩa eke ũguo nĩ kuona onire atĩ bũrũri nĩ gũtobokerera ũratobokerera ũgwati-inĩ kumana na itindĩka rĩa Gen Zs. Gatheti ĩno nĩ ĩkĩrĩire rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka gatheti ĩno oro rĩrĩ nake president atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria thabarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila ya kũmatha gĩturwa kĩa AU mũthenya wa rũciũ arĩ mũthĩ wa tarĩki 27. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩ ĩratambũrũkia karatathi-inĩ kana ka gatheti ĩno uncertainty over KCSE exams na orĩrĩ arimũ mathiĩte mũgomo-inĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩyo ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ya Daily Nation, na gatheti ĩno ĩrekĩrĩra ĩkauga this is our prayer. Gatheti ĩno ĩkauga police in Haiti kana gatheti ĩno ĩgĩkĩrĩra ihoya rĩgĩmainie na arutwo nĩ ĩkĩrĩire mũirĩtu ũgwĩtwo Tracy Waithera, ĩgĩkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Michael Okrin orodomo na Aida Patricia kuma kũrĩa Moi Girls na arutwo agĩkĩhĩri na arĩa marauga atĩ marĩ na wagagu ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo kĩao gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo secondary kana gĩthomo kĩao ũrĩa gĩgũkorwo gĩgĩikara angĩkorwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtindĩkwo nĩ thirikari kana nĩ rũhonge rwa KUPPET na nati rũhota gũkorwo rũgĩthararia mathomo mao na njĩra nene mũno makĩria. Gatheti-inĩ oro ĩno nĩ ĩrekĩrĩra rũgano rũrũ karatathi-inĩ gaka ka mbere rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana na ga gatano, ona ningĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ oro rĩrĩ CS wa
kindu gigwitwo githomo athiete na mbere na gucokeria ruhonge rwana ti ngatho ni uhoro wigimainie na wiguano ona ninge gwitikira gucoka mathukuru na kuiga uhoro wigimainie na rucio rwa arutwo aya mbere muno makiria. Igatheti riri rigikagirira ndeto eno rugano rungi rwikirirwo ni uhoro wigimainie na maabitha a borithi kuria Haiti family ciao guku Kenya igithie na mbere na kuga ati matikoretwo makiamukira kimanjika kia besha. Ngatheti eno nerirarehe wagagu family ciao cikiuga ati ni kugirika ciragirika uhoro wigimainie na maabitha aya na aria mathiete kuiga kindu gigwitwo thayo thiini wa bururi uria wa Haiti kana kuria Caribbean. Ngatheti eno igikagirira ndeto eno karatathi-ini ka mbere ni ikiriirwo nginyagia karatathi-ini ga keri nako karatathi ga mugwanja ka ngatheti eno no nditimurano cia kiuteti gicigo-ini kia Mount Kenya rungu rwa mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua no uria urari mwena wa Roysambu muthenya wa ira akiuga ati ni kuheanitwo mukana o nginyagia tariki 31. Ngatheti eno ikiuga ati ni uhoro wigimainie na andu aria royo na ngatheti eno ikauga sell out na sell out ni aria moikaine na ruga igi tatukunia. Ngatheti eno ni ati akomati gukorwo magigithikiriria raia akiuga we ni akoragwo agigithie ground na nioi uria raia irathie na mbere na gukorwo igikienda. Ngatheti eno igikagirira ndeto eno tukuhingana rugano rwi karatathi-ini ka muthia ni uhoro wigimainie na nditimurano iria cirathakirwo weekend eno kirabu kia Arsenal gikihota kuribariba na kwirihiria moko-ini ma kirabu kia Aston Villa na bao 2-0. nayo ngatheti eno no irekirira timu ya Manchester United kunio gagabute ni imwana cia Brighton na bao 2-1 guku Man City ikihura timu ya Ipswich bao 4-1 na gutua mundu ugwitwo Erling Haaland ati gutire timu oro yothe anathaka ligi ya Ngeretha kuma riria okire atari afunga. Ngatheti eno igikagirira ndeto muthenya wa ira nayo timu ya Chelsea irahotire kuruta maguru ngonia na kuribariba timu ya Wolves na bao 3-2. Itimurano ici igekirirwo weekend eno ni ati gwa kaida gaka oho aria mundu ugwitwo David Raya atigeire oni areketie kuiga clean sheet igere kimera giki na ni iria cia muhotithirie kuruta nguga ya goalkeeper mwega wa kimera kihituku na kwandikithio na kandarathi ya gutura ni kirabu kia Arsenal. Uguo niguo nditimurano icio cia kuro cikarite na niguo ngatheti cikarite rucini ruru mathana na ngatheti ire gukenagia muno makiria ugena wa ndanduku no menyo uria bururi urathie na mbere na kwigariura.